to nä yaregiruo nä Gen Z ithe to tå gä gä te maå ndå å rä a kwagä rä ire yareguo rä twacokire ya 2023 ä no ä ngwä re å ndå å ngä finance bill ĩyo yaregirwo rĩ ya 2024 rĩ yarongoreirie kå rogota 344.3 billion wanyita yarĩ ĩrogote bilioni 300 ma 44 turuma ithatũ wona tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ mawatho matũrĩte kuo morogoti wa mbeca ta rĩu VAT Act rĩ watho ũrĩa tũrogotaga naguo mbeca wa VAT rĩ nĩ wa 2013 wanyita na no gũthiaga na mbere kũrogota tũkagĩka ũkarabati here and there njuge budget rĩ budget makoragwo arĩ expectations nĩ matanya mati mwaka ũyũ tũrambia rĩ tũngĩenda gwĩka ona na gwĩka kũu rĩ kũrabatara mbeca ici na ici na ici na ici na nĩ kũrĩ kamĩtĩ kũrĩa bunge ka budget karatũrĩte karũgamĩrĩirwo nĩ mheshimiwa Ndindi rĩu kena mheshimiwa Samuel Atandi na wĩra wa kamĩtĩ kau rĩ nĩ kũrora matanya ma thirikari yothe ũndũ ũkoniĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca haya marĩkia rĩ ũhoro wa gũtũmĩra mbeca rĩ maikagĩria kamĩtĩ ĩngĩ ĩ bunge ĩtongoragio nĩ MP wa Mweru Kimani wa Kuria akerwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda gwĩka ona gwaka mabara mathukuru kĩ na tũrona atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ megũbatara tiririoni 4.3 we nawe Kimani rĩ mũbunge wa Mweru rĩ twethere kũrĩa mbeca ici kuuma rĩu mũndũ ũrĩa ũthondekaga Finance Act rĩ Finance Act ndũĩ kwambia bill ĩgatuĩka act rĩrĩa ĩgacainwo tatũke thutha